Kware-inĩ ĩno itũra-inĩ rĩa WIRA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, mũirĩtu ũyũ araroka wĩra haha harĩa akoretwo akĩruta wĩra wa kũhũra mahiga kwa ihinda rĩa mĩaka 8 kuma arĩ cukuru nĩguo gwetha bithi ya gũthoma. Ũyũ nĩ Wanjikũ Kariuki, akuĩte indo ciake cia wĩra arĩ nĩ hamwe na nyundo na thimũ moko. Gĩtũmi kĩa gũka gũkũ nĩ mathĩna, challenges ndona ndingĩhotire gũthiĩ secondary tiga ndokire gũkũ. Tũteithirie mũno tondũ athiĩ secondary twaga bithi era mwarimũ nĩkaga tondũ agĩte thoko. Mwarimũ ũcio nĩ arutĩire gũkagũra na kuma hau agĩtuĩka customer witũ na agĩtũra agũrĩte na agĩtũra athomete na ndaigatirwo rĩngĩ. Nĩ wĩra arauga aingĩrĩire kuona nĩguo nyina mũmũciari arutaga. No thutha wa kũruta kwa ihinda akĩona kagoto karĩa marendia mahũra mahiga gatirĩ na thoko ũrĩa angĩenda, na nĩguo agĩre na rĩciria rĩa gũcaria wario wa thoko kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Ndaugire o mũthenya ũmwe ngiuga ingĩpost wĩra wakwa nyone customer, tondũ rĩu ndonaga ndaingĩra live cia andũ ngona andũ makĩdance magĩka maũndũ ngiuga atĩrĩrĩ rĩmwe ingĩpost wĩra wakwa rĩ ũngĩthiĩ atĩa, ngĩpost video ndĩkware gagĩthiĩ wega gagĩtrend, so ũngĩanjia kuona nginya mafans. Ndamuonirie atĩrĩrĩ mũndũ ndabatiĩ gweterera kũheo, ndabatiĩ kwĩrutĩra wĩra wake nĩgetha akahota gwĩteithia na ateithie ciana ciake. Wanjikũ akinya wĩra, ũndũ wa mbere nĩ kũiga thimũ yake wega handũ ĩngĩmuoya wega, na thutha wake gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkinyĩra arũmĩrĩri ake 33,000 akanjia wĩra wa kũhũra mahiga. Arauga wĩra wake nĩ ũcenjetie na arĩa marutaga wĩra kware-inĩ ĩno onao makauga nĩ marona umithio wake kũhũra mahiga arĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We ndangĩkĩ ahũra kagoto karĩa kũhũra rĩ possibly no acemanie na mũndũ gũka kũgũra ngari 2 kana 3 rĩngĩ ndarĩ na ciothe, ũguo akũhũra ĩmwe na niĩ hũra ĩmwe ũcio ũngĩ ahũra ĩmwe, so nĩ tũteithĩkaga. Tondũ nĩ ndĩmũiguaga akĩaria na ngaigua maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ mega, tondũ nĩ anyitire mĩario yakwa na agĩtĩkĩra kwĩrutĩra wĩra. TikTok nĩ hete platform ĩyo ngakinyĩra andũ aingĩ na ngakena. Kuonania wĩra wake nenda-inĩ nĩ kũgucĩrĩria kinyararo kuma kũrĩ andũ amwe, no akauga no egũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ kuona wĩra nĩ wĩra na nĩ aretĩĩra wĩra wa moko make. Nona nginya kũnũka moko nĩ ndĩringaga, no thutha wa ihinda rĩu ngakĩgũra ndawa ya kũmia na ngacokereria wĩra-inĩ. Akauga andũ ethĩ na mũndũ wothe ũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ agĩrĩire gũcihũthĩra na njĩra cia gwĩteithia na kwarahũra mĩtũrĩre yao. Hũthĩra thimũ yaku wega, tondũ niĩ kũhĩtũkĩra TikTok nĩ ngĩte customers amwe aingĩ mũno ona amwe ndimoĩ. Rĩu mwĩhoko wake na wa arĩa marĩ kware-inĩ ĩno ya WIRA nĩ atĩ ũhũthĩri wa nenda wĩra-inĩ wao nĩ ũkũgacĩrithia biacara yao makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ WIRA Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.